na ruhonge rwa afa ruhonge ru niruo ruheanaga marua ma kambuni ire itabanagia urimi guku bururi-ini ni kudirikane kwari na kigomano gya togorio ni munini wa president Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuma tariki 8 mweri wa gatandatu gigithii uguo nginya tariki 11 na mamwe ma mendekithie mari mahitukirio thiini wa kigomano giki ni ati kambuni iria itheaga na kwendia kahua ciamba ikanjiru marua macio gukirikana nicio ikoretwo igituma murimi ayukinyirwo ni mbeca ciake no ningi uhoro ucio ni warehire maundu meho tondu ruhonge rwa afa rugire ati marono makanjiru kandarathi iria ciahetwo kambuni ici ciathira mwaka wa kahua uthiraga tariki 30 mweri wa kenda ruhonge rwa afa rugire haha niho ciagarire gukanjirwo na ni ciakanjirwo na kumana na gukanjwo kou makiria makonia 250 ma kilo 60 matiendetio magite kwendio niki ni tondu thogori ya kahua thoko-ini ya Nairobi Coffee Exchange NCE thogori yo ni rugametio koguo kahua karia kwina kahua gakonyore na komithie kethini wa makonia kaigitwo guku thiini wa bururi wa Kenya tondu gatingiendeka thogori ino itahanikite koguo mwihoko ni ati ngucanio ni gukorwo igietherwo kihonia na njira imwe kana ingi nigetha kahua kau gakorwo gakiendio murimi wa kahua akorwo kiamukira kiria giatumire age kuhanda nyeki kana ngano kana mucere ahande kahua nigetha eteithie na bururi uteithikire hau twaba twikire ukinya hau tukinyete ona twacokereria tutwara iharo-ini na tugicokereria athaki a volleyball kirenyaga kurio mahoro njeki makiogona meka wega kiharo gutire wa kumarumbuia Wasiro Dolo yani koka mango basi. Isi ngombe kuma jerla dai romiri ile ateka ya Max Pro Plus. Chiraru tairi ya mo. Tetone weo. Aremiru mara huthira Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Mundu wina maitho no gakira gwarore. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Ithondeketwo na extra proteins cia kuhotithia ng'ombe yaku ikuhiria makiria ma lita 39 o muthenya kwa ihinda iraya. Nega ikara iri na riri mwega. Huthira Max Pro Plus Dairy Meal niguo ng'ombe yaku etie dume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera baita yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Wajari we mwega wangwa ngororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project ije niguo mena project ijeru eretwo Eastern Breeze nitwekinyio kuo ikai Brico Homes mena ngudu thaka atia guku ni na bei ni fasirire na ino ni phase 1 kwina 2 na 3 siroka jetagwo Paul Waiganjo guku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni 480 o hamwe na marihi ma title fee twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku kwa horo makeria tuhurire thimo namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM Brico Homes, a touch of fulfillment. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title na nikio
Idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ne kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere office-ini itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana tuhorere thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Excuse me, ni wirirageria gucera thi cia nanja guthomera kuo kuruta wira kuhura biashara ona kana gwetha urigiti wa ikero cia iguru no ukarigwo ukwanjia ku riu horera tondu SY Voyage Africa Limited ni maguteithagiriria maundu-ini megie passport, visa, documentation na facilitation. Macerere Westlands, Mirage Towers, Mezzanine 1, Suite 16, kurigania na Hotel Kempinski. Thimone 0113-512-757 and 0113-348-689. SY Voyage Africa Limited, showing you the way. Migunda ndithiraga nigoro igiaga nikio riu guku kwa Maonalats Limited tukuhuthiirie horo makiria tugagutwara mugunda oro muthenya tugacoka tugakurehera project njeru na Ikuru, Nyahururu, Joska ona Matu tugacoka tugakwira wina 50,000 no anjie kuriha mugunda waku tucerero wabici-ini citu Gatkim Complex gorofa ya keri kana Thika Victor Plaza tuhurire thimu 0701 82 82 82. Ahorete maita matano kai hihi kwina gathina. Hello? Pragia kuhariria mwana to githomo psychologically as well gwikararia mwana thi ukamuonia bata wa mitaratara ya githomo. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Twacokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Kirinyaga. Arimi a kahua thothaiti-ini ya Faragwe Gicugu kaunti-ini ino ya Kirinyaga ni mamukirite mihuko 12,000 cia fataraitha ya thogora wa thi ikereka-ini ria keri ria uheani na wandikithia wa fataraitha ino bururi-ini. Arimi amaugite mari na mwihoko wa umithio munene migunda-ini yao no ihinda-ini ro riu makoria thirikari imanyihirie thogora wa dawa cia kuhuhira kahua. Boni wa thuku ena ripoti makiria. Arimi a kahua thothaiti-ini ya Faragwe Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga ni magunikite na ikereka ria keri ria fataraitha wa thogora wa thi kuma kuri thirikari na mamukirite mihuko 12,000 cia fataraitha ino. Ndagika ino already moete mibuko 12,000 na thiini wa mibuko 12,000 already marakorwo magisave makiria milioni 44 uguo ni kugicio ni mbeca iratigio thiini wa mibuko ya arimi na no tukung'ang'ana tuone kana ne engi metigaru 16,000 kana tukwa tukimya ni arimi a maitu mako magitetheka. Arimi aya moritie thirikari ege na mubango wa kumendagiria dawa cia kuhuhira kahua gaka cia raithi niguo kwambatiria umithio wa kahua kuona ati murigo uyu ni magumagira aingi kumana na thogora wa iguru wa dawa ici. Dawa ira turabura nyingi turabura dawa ina goro kahua gagetika ithuĩ teka tũrĩ agũta tũrĩ andũ makwicuria nigetha tũgicoka mugunda
tugacoka mugondo buria twaumirie nduraku muikareri gite wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate kama umurango ugite ati thirikari iri na itanya ria kuhuthiria arimi murigo wa urimi na njira ya guikurukia garama ya indo iria ihuthikaga urimi-ini ndeto iria inyititwo mbaru ni mubunge wa kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina. In fact ona turarite na president ria turai State House na turamwirire ona 2,500 no nyingi turenda nyamwe bururu koro ni gutungikora 5,500 2,000 tungikora turi andu wega muno. Arimi aito mathina mbere na gukorwo na wigiririku na mone maximum output ya kiria mararima. Muikareri gite wa thathaiti ino akiuga ati thathaiti yake ni hotete kuhonokia kigina kinene makiria kiria mangirahuthirie kugura bataraitha ino. Na nyua arimi to ni twakibewa bataraitha ya raithire twike ogwe tucoke migunda turime na kio. Arimi makenereire ikinya riri undu uria maugite ati ni mahuthirie murigo munene uria makoretwo naguo guku makiuga ati ni magucoka migunda-ini. Andu-ini ha Inooro TV kuma Baragwe Gicugu kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Tugutwara iharo-ini muthaki wa volleyball muthako wa volleyball ni mithako iria ajitie kwiyukiriria na gikiro matire na andu akuhura njeki mwena ucio makiaria hindi ya muthako wao mwena wa Kiruguya. Athaki aya maugite timu ya Kirinyaga so nitugeretie ta kiama kia KVF na andu angi anini a wendi mwega gukorwo tugithondeka mithako ino thutha nikio tugerie gucokaniriria anake kana mbeu ino njithi anake na iritu aria anini mahote at least kugia na handu ha guthiaga handu ha guthie gucoka guthie na maundu maria matari mega to nyua njohi no ni wire nyingi riu kwa matura maria twi namo unyua njohi dawa cia kurevia kana maundu mangi matari mega muturire-ini wa riu riria turathie na kuja tutikoragwo na andu a gutuhe facilitations ya guthie nja means of transport na tugakorwo tutire na mibira ya guthie na kuja tugathaka tutihotaga kupenya na kuja tondu tutire na mbeca cia gukorwo cigiturugamira na maundu ta macio riu game nyingi citu cikoragwo ciri cia county tondu hau noho tungihota gukorwo tugithakira kuma na kuja tutingihota tondu tutire no hoti na kuri gina ingi twenda kuria ndorea awendi mwega na mirete mubira uyu especially ya mangihota igutugurira na koni uniform kana mibira kana neti metekere kuyumiria na iga tuhota kunyita anake na iretu aria mena wendi wa guthaka volleyball tondu mubira uyu rimwe ni utiganagirio na njira nene muno ukakora andu aingi mara focus na mubira wa football na aria mendete volleyball magekora matina. Mathako ma cukuru cia secondary ni manyitete thinga kaunti-ini ya Kakamega. Imwana cia cukuru wa secondary wa Shande Rerema makihora timu ya cukuru wa Hor Haraf na bao 4 kwa 0. Airetu a cukuru wa Midira kuma mwena wa Vihiga nao matoririe hinya timu ya airetu ya cukuru wa Mbitini kuma irathiro ria bururi na bao 7 gwa 0. Timu ya airetu ya Butere kuma Kakamega makiuma draw ya bao 1 mwana timu ya airetu ya Dagoreti Mix kuma Nairobi. This is a tournament, we go for points and we have 3 points and we have the 8 goals. We appreciate. Mark Shabani yuko amekuwa kwa bench ingawa wako na injury kidogo yenye siwezi mweka, aliumia kwa kikombe cha Padimba ya Safaricom. So tunataka recover by maybe tomorrow the next day atakuwa sawa. Haya hauna to kinyamuthia. Mora maitana. Kabendi na shiuri igire tutanarikia. We wa cai we kana we wa kahua? Nyendete cai. Nyendete cai. Haya, kiuria gia keri. Timu ya wamethoma atia wanjiriria nayo hari. Timu ino gwiciria twagirirwo tumikire rugano rwa ndanduku. Rewa mathako
na nginyagia mathomo na megweterea timu na tukamucokeria ngatho cia mwanya ni kunyitana na ithuĩ ara kurikiria na ndumĩrĩri cigano na haha mũndũ gwĩtwo Nagi kada yetagwo Nagi wa Jauda hitukagwo nĩ taũkĩro rĩu arĩ hamwe na brother yake Father James marauga mari muthure matihitukagwo nĩ taũkĩrwo ndirango wa farm ko ngatho cia mwanya nĩ gũtwarĩria Njoroge Trocadero mohoro ni mega fiyo mũndũ gwĩtwo kaderetwo James no Dennis Mwangi itaga DMR na kĩarĩ gũkũ mĩtambo-inĩ tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ arĩa angĩ maratwĩrorera nĩ mũndũ ũretwo Naomi Kahoko mwena wa Molo o ũndũ ũmwe na mũndũ ũretwo Christine ona kĩarĩ mĩtambo-inĩ mũndũ gwĩtwo Scarlett Lynn wa Midihori Milika Mau Maina Ken wa Boi wa Ishogo ari kule mwana wa Nanyuki huko thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia nake ari na ithuĩ mũritu gwĩtwo Lydia Frankimesh kuma kũrĩa Mathĩra inyuothe tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ tũtingĩhota gũkorwo tũkĩrongoreria ciothe acio nĩ marũgamĩrĩre acio angĩ othe kana harĩ ingĩ reke tukirore agi eri atatu kuri na mundu uretwo Matthew Koi Mwangi onake mitambo-ini wa Jose kuma aratwirorera kuma mwena wa Githii mitambo-ini ngatho cia mwanya Jo Ihugo kuma Limuru kaunti ya Kiambu onake ekuo ngatho cia mwanya na Mbogo wa Kanyeria Nairobi haya turekerie hau tucokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra thĩinĩ wa mohoro na nginya thĩinĩ wa taũkĩrwo hau niho tũkũrekeria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ ũgĩ no ũtukũ mwega nĩngĩtagwo mũrĩki wa mũcoki tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ Finally, we have a report that speaks to the most important component of what defines Kenya. Wagatatu gaka tariki kenda wenana mwaka ũyũ, the big conversation nĩ cokete rĩngĩ tukiarĩrĩria megiĩ mogarũrũku thĩinĩ wa mathomo. We want to confirm that we are on the right course. Thirikari, ataramu a mathomo, anyiti itemi, aciari, arutwo na a Kenya ndereti-inĩ ĩno ya bata. The Royal Media Big Conversation imwe kwa imwe thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen TV, Ramogi TV, Citizen Digital, Hot 96, Radio Citizen na View Sasa. Muthenya wa gatatu tariki kenda wenana mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 4 cia ũtukũ. Marũa ma Paulo ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7 nĩ ndũĩte mbaara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire ngũnyĩte ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuo. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Beatrice wa Garikerenge mwarĩ wa atigaire Macharia Gĩthĩnji na Mũthoni Macharia mũtumia wa mũtigaire Moses Kirenge Kabora nyina wa Njiko Mũthoni na Matheka Wacera na Gĩthambo Kĩmani na Sabina Macharia na Wangeci Wacukana wa Mai Mũtuga na Mũcisa Mwangi na Wanjiko Maina na Njoki aciranĩirwo na atigaire Joseph Mwangi na Henry Kuria Susan Wacuka Francis Kariuki na Joyfrey Keiro cũcũ wa ciana nyingĩ mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Thika Road Kabati wa gatano mweri 11 mweri wa kanana. Mahoya magakorwo ACK St. Peters Nguruini Church Gatiko thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kia mũturi Gatiko Mathio ya Murang'a. Tuthome Aroma 14 muhari wa kanana. Beatrice wa Garikerenge
ũthiage thayũ. Nimukomanyithio gĩkuũ gĩa Sarah Muthoni wa Mbogo nĩ wa Gĩtathi-inĩ Village Nyeri County. Mũtumia wa mũtigairĩ wa Mbogo Mũriũki, mũiruwe wa mũtigairĩ wa Geci, nyina wa Njirũ mũtigairĩ Nyambura, Mũyeria mũtigairĩ wa Cuka, wa Njiko, wa Ngarĩ, wa Nja, Mwangi, wa Ithaka na Njoki. Maceranĩirwo na wa Njirũ na atigairĩ wa Njiko, wa Ngarĩ, wa Irimũ, Njeri na Ndegwa. Mathainũ wa mũtigairĩ Karũkũ, mũtigairĩ Gĩkiri, wa Shira Gĩthĩnji, wa Ngarĩ na Evangeline. Nyina mũnyinyi wa Mũrĩithi na atigairĩ Mwangi, Mũthondu, Mũyeria na Kanyi. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake Gĩtathi-inĩ Village thaa 10 ya hwaĩ-inĩ, mahoya na kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrũ karutwo Nyeri Funeral Home Outspan wa gatatũ mweri 9 mweri wa kana na thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Gĩtathi-inĩ AIPCA Church thaa 4 rũcinĩ. Thutha hurũkio gwake Gĩtathi-inĩ. Ũkome thayũ, Sarah Muthoni wa Mbogo. Nimukomanyithio gĩkuũ kĩa Dennis Maina Mũrage kuma Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga, mwana wa Duncan Mũrage na Evelyn Wanja, mũthuri wa Edina Kasanzu. Maceranĩirwo na Alfred Mwaniki, Edina Muthoni na Linet Wanyaga. Maramua wa Philip Waweru na Catherine Akinyi. Mamawe wa Keri wa Njiko, Eve Wanja, Kaira Kuria na Dalia Wanja. Gacũcũ ka Maina Mũrage na Joy Muthoni, Shadraka Jue na Veronica Rwamba. Mũrũ Muthoni wa Florence Kasanzu na mũtigairĩ Mse Kazanzu. Family na arata maracemania ACKCD Thomas Cathedral Kĩrũgũya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrũ karutwo Kĩbugi Funeral Home Kutus Aramithi mweri 10 mweri wa kanana thaa 2 ya rũcinĩ. Mathiko nĩ Makengi Location, Kevuti Sub-Location, Karwe Village Ebu. Ũkome thayũ, Dennis Maina Mũrage. Nimukomanyithio gĩkuũ kĩa John Kamau Gĩtaũ, mwana wa retired chief Stanley Gĩtaũ Njoroge na Gladys Wambui na Mwendonire Frecia Kabui. Mũthuri wa Monica Muthoni Kamau, ithe wa Kenneth Gĩtaũ Kamau na Ernest Mwangi Kamau. Aceranĩirwo na Mwendonire Nyakinyua na Kimani, Beth na Ng'ang'a Njoroge na Grace, Mũnga na Esther, mwarimũ Nancy Gĩtaũ, mũtigairĩ Mbirarũ na Mũgore, Icũng'wa na Margaret, Muthoni na Mũriũngi, Mbirarũ na Hana, mũtigairĩ Wanja, Gĩtua na Esther, Njoroge Gĩtaũ na Ngina, Grace Wairimo, Thito na Brian. Mũrũ Muthoni wa Margaret Mwangi wa Eldoret. Mwĩrũ karutwo wa Memorial Hospital wa kana mweri 10 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Nyairoko Scheme Nyandarua. Kamau Gĩtaũ, ũkome thayũ. Nimukomanyithio gĩkuũ kĩa Julius Mora Gatheri, mũriũ wa Julius Gatheri na Mwendonire Hannah Njeri. Nyina mũnini nĩ Evelyn wa Njiko Gatheri, nĩ mũthuri wa Priscilla wa Njiko, nĩ ithe wa Betty wa Boy, Brian Gatheri na Ann Njeri. Aceranĩirwo na Catherine Wairimo, Masi Mũgũre, Lea Waithĩra na mũtigairĩ Dickson Nyamũ. Nĩ mũthoniwe wa mũtigairĩ Charles Mwangi na Penina wa Boy Akagima. Nĩ mũrũ wa ithe na wa Boy Mwangi, Wairimo, Mwaũra na Waithĩra. Kũracemanio gwake mũciĩ Mũkũrwe Gĩthambia Village
o muthenya kuhoya na kuharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo General Kago Funeral Home Thika wa gatatũ mweri kenda mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩthambia Village, Mũkũrwe Gatanga Sub-County. Julius Mwaura Gatheri, thiaga thayũ. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Francis Ngugi Mwariri wa Kĩamwangi Village, Gatudu South, ũrĩa ũraikaraga Kiteng'era Town. Mũriũ wa Tigaire Mwariri Ngari na Edith Ruta Mwariri a Nyathuna Village, Kabete. Mũthuri wa Mwendonire Phyllis Wafari Ngugi na Mwendonire Lois Jerry Ngugi. Mũrũ wa nyina na mũtigaire Henry Ndirango, mũtigaire John Ndung'u na mũtigaire Daniel Mwariri. Ithe wa mũtigaire Daniel Mwariri, Ruth Nduta wa Ithaka, Ann wa Rũgũrũ, Mwĩhaki Ngugi, Benjamin Kinyanjui, Henry Ndirango na Jackson Bogwa. Nĩ mũthoniwe na guka wa aingĩ, ena acũkũrũ aingĩ. Kũracemanio All Saints Cathedral Nairobi thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 4 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery thaa 5 rũcinĩ. Francis Ngugi Mwariri, thiaga thayũ. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Kennedy Peter Waweru kana Mũtani wa Kĩmende Werũ Mũru. Mũriũ wa mũtigaire James Njuguna Waweru kana Kĩbae na Phyllis Wanjirũ. Mũthuri wa Winchester Chelop. Ithe wa Lucy Njuguna. Maceranĩirwo na Elizabeth Wanjikũ, George Robert Ndegwa Saddam, Evanson Njoroge, Patrick Bitiro, Tabitha Mwĩhaki, Joyce Gathoni, Andrew Kariuki, Millicent Wambui, Johnson Kamau, Dickson Kanyi na Mwendonire Benson Nderitu. Ararĩ mama, baba na guka wa twana tũingĩ. Andũ maracemania kwa mũciĩ o mũthenya Kĩmende Werũ Mũru kuharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Uprights Funeral Home wa gatatũ mweri kenda mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre thaa 4 rũcinĩ mũciĩ hakuhĩ na DC's office thaa 4 rũcinĩ. Thiaga thayũ Kennedy Peter Waweru kana Mũtani. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Francis Kanake Wahome wa Gamelock Nyĩrĩ. Mũriũ wa Tigaire Jeffrey Wahome na Joseph Muthoni. Mũthuri wa Grace Kanake. Ithe wa Muthoni Mobi wa Irimũ, Jeff na Daniel. Father-in-law wa Kamau na Wacera. Maceranĩirwo na wa Irimũ, wa Karikwe, Joya na Gĩthĩnji. Guka wa Mĩcũki, Deri, Jaden, Nema na Jerry. Arata na andũ a nyũmba maracemania gwake mũciĩ thaa 11 ya hwaĩ-inĩ kũhoya ũndũ ũmwe na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary, Karatina wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PC St. Cuthbert's Church thaa 4 rũcinĩ. Thutha hurũkio mũgũnda-inĩ wa family Agũthi Ithe Kahuno Kĩbece. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo. 2 Timothy 4 mũhari wa 7. Francis Kanake Wahome, thiaga thayũ. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Ndegwa Kĩnuthia.
mwana wa atigaire Kĩnuthia Kĩhanya na Luso wa Mbũi, mũthuri wa Teresia wa Rũirũ, ithe wa Luso wa Mbũi mũtigaire Paul Kĩnuthia, Hana wa Njiro, Mere Muthoni, Magdalene wa Ngari, Dominic Gashehe, John Jehia, Mere wa Ithira na Mwendonire Damaris wa Mbũi, maceranĩirwo na atigaire Muthoni Jehia wa Moro, wa Irimo na wa Ithira. Muthoni we wa atigaire Gashehe na wa Njiro, ararĩ guka wa Teresia wa Ngũi wa Germany, Feristas wa Jiko wa Norway na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo mũkoe funeral home wa kana mweri 10 mweri wa kanana thaa 3 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St. John's Catholic Church Gacoire thaa 6 cia mũthenya. Mathiko nĩ gwake mũciĩ Gacoire Kĩganjo. Gĩthiage thayũ Joseph Ndegwa Kĩnuthia. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Jennifer wa Ngari Mathenge, nyina wa Maxwell Mathenge na Brian Ngari wa Scania East Africa, mwana wa atigaire Stephen Mathenge na Isabel Mobi, aciranĩirwo na Catherine Wanjiko, Clement wa Mai, mũtigaire Godfrey Kĩrũgũmi, David Mwangi, Gerard Wanyere, mũtigaire John Ngari na Tabe wa Mbũi, tata wa Shiro wa Nyoko, Mathenge Mobi wa Sheke, Mathenge wa Mai, Mobi wa Mai, Mathenge Mwangi, Mobi Mwangi, Wanjiro Mwangi, Wairimo Mwangi, Mobi wa Nyere, Engineer Mathenge wa Nyere, wa Mai wa Nyere, Mathenge Mwangi, Mobi Mwangi na Wanjiro. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thinacara na nuthu cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Dia-inĩ thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Bariamogo Gakĩndũ Nyĩrĩ. Jennifer wa Ngari Mathenge thiaga thayũ. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Hana wa Irimo Kĩnyanjui, mwarĩ wa mũtigaire Peter Gĩtahi na Jane Wanjiko, mũtumia wa Simon Kĩnyanjui, nyina wa Jeff Boro, aciranĩirwo na Bosco Gĩtahi, Anthony Boro, James Jega Masejeri, Rose Baira na Margaret Mwihaki. Nĩ tata wa Peter Njuguna, Mercy, Anthony, Caroline, David, Samuel, Blessings, Crealisa, Chantel, Ayana, Wairimo, Terry, Dennis, Dairan, Adrian, Dungo, Muthoni, Wagoi, Boro na Gaige. Kũracemanio gwake mũciĩ Ting'ang'a, Gĩtũndũ, Kamushege, Kinenie Village na Thathi-inĩ Kĩrigiti, Kiambu o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral wa gatatũ mweri 9 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Holy Rosary Catholic Church Ting'ang'a thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Kinenie Village Kamushege. Hana wa Irimo Kĩnyanjui koma thayũ. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa James Mugeri Moi, mũriũ wa atigaire Godfrey Limoe Nyanja na Hana wa Karĩma na Miriam Nduta, mũthuri wa Mĩrũ wa Irimo Muge, maceranĩirwo na Mwendonire Jerry wa Irimo Jao, mũtigaire Bogwa, Gaithuma G.R. Kang'ethe, Jerry wa Mbũi, Nyabra na Nyanja. Muthoniwe wa atigaire Joseph Karaja na Joyce Joki, ithe wa John Limoe, Caroline Joki, Michael Jao, Jim Jerry, Samoro Mwangi, Richard Bogwa, Faith wa Jikona, atigaire Priscilla wa Karĩma na Joseph Karaja. Ishishirawe wa mũtigaire Mwangi, Mwaura, Jerry wa Geshi, Nyabra na Wanjiro.
gukawa aige kurasa mane merera Naivasha mwiruka ruto Naivasha Hospital Mortuary aramithi mweri 10 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ mahoya na mathiko merera Naivasha Nakuru County. James Mugeri Moi, thiaga thayo. Nimukamanyithio gĩkuũ kĩa John Mwangi Gacaja kana Kagwana nĩ mwana wa Tigeri Dishon Gacaja Gaitheki na Grace Wanjiko Gacaja nĩ mũthuri wa Nancy wa Mũkore Mwangi nĩ ithe wa Grace Wanjiko, Esther Jerry, Winnie Wairimo na Dishon Gacaja maceranĩirwo na Jennifer Gacaja, Rosemary Maina, Mũirũrĩ Gacaja kana wa Dishon, atigaire Winnie Wairimo Wainaina, Nathaniel Njoroge na Absalom Jehia. Nĩ mũthoniwe wa Esther Jerry Kimani, nĩ ithe mũthoni wa Lamek Mũrĩmi Alex Rogo na Peter Wambogo. Nĩ guka wa ciana nyingĩ kũracemania gwake mũciĩ Kerera Village, Gashosho Location, Kigumo. Mwĩrũ karutwo Mũrirajas Hospital Mortuary Jumatano mweri 9 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra kwa mũciĩ Kerera Village. John Mwangi Gacaja kana Kagwana, ũthiage thayũ. Nimukamanyithio gĩkuũ kĩa James Miringo Gakuru wa Gĩthũya Village Bariaigi Sub-Location Komothai Location. Nĩ mũriũ wa Tigaire Gakuru Miringo na Jane Mwaruguru. Nĩ mũrũ wa nyina na Paris warĩ Gajenga. Nĩ mũthuri wa Mĩro wa Njiko. Nĩ ithe wa George Gakuru na Waithira, Elda Kamau na Wanjiko, Jane Jerry na Mogo, Naomi Gakenia na Kinyanjui, John Kagumu na Wathaya, Francis Mũirũrĩ na Wangũi, Ruth Waringa na atigaire Robert Bogua na Ephantus Thangati. Nĩ mũthoniwe wa mũtigaire Thangati wa Kanagi. Kũracemania gwake mũciĩ Gĩthũya Bariaigi kwambĩrĩria thaa 9 cia mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩgumo Mortuary wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 3 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko nĩ gwake mũciĩ Gĩthũya thaa 4 rũcinĩ. Thiaga thayũ. James Miringo Gakuru. Nimukamanyithio gĩkuũ kĩa Irene Mũrugi wa Ng'ombe, mwana wa atigaire Shadrack Waigwa na Beth Wahito, mũtumia wa mũtigaire Wilson wa Ng'ombe Njaũ-inĩ, aciranĩirwo na atigaire Waihu-inĩ, Gĩtisha, Wanjiko, Ndung'u na Mathu. Nĩ mwarĩ wa ithana wa Mbũi, Mwendonire wa Teru, Wanjĩra na Nderitũ. Nĩ nyina wa mũtigaire Waigwa na Catherine, Lucy wa KPLC na Nelson, Rose na Kimani wa USA, Njaũ-inĩ na Jerry Business Nairobi, Haber wa Elite na Piriti. Nĩ atiga tũcũcũ na nĩ aretĩtwo maitũ rita rĩa kerĩ. Kũracemania gwake mũciĩ Ihũrũrũ, Nyĩrĩ thaa 10 ya hwaĩ-inĩ, South B kwa Wangũi na Unity PCA Umoja. Mwĩrĩ ũkarutwo Outspan Nyĩrĩ wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Ihũrũrũ Church. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ihũrũrũ Muhoyas Location, Nyĩrĩ. Irene Mũrugi wa Ng'ombe, thiaga thayũ. Nimukamanyithio gĩkuũ kĩa Joseph Ndegwa Mwaniki kĩonekanire mweri 27 mweri wa mũgwanja. Arĩ administrator University of Nairobi, mũthuri wa Mĩrka wa Njirũ, mũriũ wa atigaire Stephen Mwaniki na Hana Karugari, mũthoniwe wa atigaire Mishek Mwai na Martha Watetu. Aciranĩirwo na Wangũi na atigaire Kĩmotho, Esteri na Mũtahi. Ithe wa Ndegwa na Betty, Mwaniki na Lucy, mũtigaire wa Mbũi,
Rose na Kigima, Helen na Bro, Sara, Liz na Chari. Atiga tuguka na tushukoro tuigi. Kurasa manio gwake musika wa Sukari B, Q River. Nego gakoro mahoya ACK St. Peters, Kahawa Sukari, wakana mweri 10 mweri wa kanana, thakeda cia muthenya. Mweri ukarutwo Kenyatta University Mortuary, Thika Road, gatano mweri 11 mweri wa kanana, thaa imwe rucini. Mahoya magakorwo ACK St. Mark's Church, Ruringo, thaa 4 rucini. Mathiko marumirire gwake mucii Kimunyi Village. Huruka thayo Joseph Degwa Mwaniki. Nimukumenyithio giko kia David Karaja Kamau Kariuki wa Princeview Farmers Limited Naikuru na Fairfield Resort Freehold Naikuru thutha wa ndore ihinda inini. Muthuri wa Rusu wa Jiko retired nurse Naikuru. Itha wa Ezra Kariuki wa USA, Stephen Dirago wa USA, Dr. Cyrus Mwangi wa Narok Referral Hospital na Lilian Joki wa USA. Maceranirwo na Pauline Wajiro, retired teacher, Mutigaire James Muigai, Mutigaire Recho Wagoi, Paul Kaiti, Murimi na businessman wa Naikuru, Ruth Waithira Somira Naikuru na Dr. Beatrice Jerry wa USA. Ishira wa Helen, Mary na Beatrice. Ni atiga tucucu tuingi. Kurasa manio gwake Kabatini Bahati, Mukawa-ini Fairfield Resort na Kadutura Rogai. Akaruto Umash Naikuru, Jumamothi mweri 12 mweri wa kanana, thaa imwe rucini. Mahoya na mathiko marumirire mugundaini gwake Kadutura Rogai Naikuru. David Karaja Kamau Kariuki, thiaga thayo. Nimukumenyithio giko kia David Dafa Macharia, mwana wa Tigaire Macharia wa Gaishinga na wairimu wa Macharia. Muthuri wa Amerika Haki, itha wa Mutigaire John Macharia, Tafitha Losikani, James Dafa, Zipora wairimu, Michael Kaharo, Elizabeth Wajiro na Sara Warigia. Maceranirwo na Matheri, Kahoro, Pius, Kagoru, Onesmus, Warigia na Wajiro. Guka wa tucucu na tucukuru tuingi. Andu maracemania gwake Karate NYS kuhoya na kuhaririria mathi Jamani Funeral Home wa kanana. Mahoya na mathiko gwa Karate NYS Sha Nakuru County. Huruka thayo fafa wito David Dafa Macharia. Nimukumenyithio giko kia Miroago Igicohi wa Kiawara Village, Gatarakwa Sub-location Nyeri County. Mwana wa Atigaire Bernard Gachogu na Susan Waboi. Mutumia wa Titus Gachohi Wachira. Nyina wa Bernard Gachogu, Francis Wachira, Eunice Jerry, Susan Waboi na Maso Wagari. Asiranirwo na Jeremia Wageshi Mwagi, Atigaire Jogi na Wabita. Nyashirawe wa Grace, Muthoni Gitoga Mwagi na Kifara. Shushoa Jacqueline, Elizabeth Titus, Mary, Brian Addison, Joseph Wagari Mwai, Yvonne, Felix, Lynette Lincoln, Hadassah, Bethany, Joy na Emma. Kurasamanio muthenya wake mucie Kiawara kwambĩrĩria thakeda cia muthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Hospital Mortuary, Muiga, Aramithi, mweri 10 mweri wa kanana, thaa 2 rucini. Igongona na mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Kiawara kwambĩrĩria thaa 5 rucini. Miroago Igicohi, ukome thayo.
Nimokomanyithio gĩkuũ gĩa Peter Jao Muchene, mwana wa atigaire Muchene Fafu na Lucy Wacuka kuma Marigo-inĩ wa Ithaka. Mũthuri wa Lea Wanjikũ nĩ ithe wa Joseph Muchene, Patrick Kariuki, Lucy Wacuka, Monica Jerry wa South Africa na Grace Duta. Ishishirawe wa Dr. Michael Njoroge, Samuel Njoroge na Reverend Jane Muchene. Maciranĩirwo na Gladys Duta, Hana wa Bui, Salome Jerry na Joseph Karoga. Guka wa Tess, Peter, Alfred Alex, Jacinta, Vincent, Scott wa Bui, Triza, Ken na Shiko. Nĩ mama wa Ige na nĩ aretĩtwo babarita rĩa kerĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mitha gakorwo St. Vincent Paloti Marigo-inĩ thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Marigo-inĩ wa Ithaka Dagoretti South. Kwa mathayo Peter Jao Muchene. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Henry Kang'ethe wa Ithaka nĩ mũrũ wa atigaire Bernard wa Ithaka na Isabel Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Ann Jerry. Aciaranĩirwo na Livingstone Kamande kana wa Ng'ũti, Julius wa Ithanjĩ, mũtigaire Stephen wa Nyũike na mũtigaire Boniface Bogwa kana Kamutu. Nĩ ithe wa Bernard wa Ithaka, Patrick Kiruki, Karo Wanjikũ wa USA na Juden Ogari. Nĩ guka wa Grace Ann, Joshua, Brianna na Briera, Ryan na Nathan, Anel na Ivy Petra. Kũracemanio gwake mũciĩ Kenyatta Road, Juja, thinacara cia hwaĩ-inĩ o mũthenya kũhoya ũndũ ũmwe na kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko nĩ mũgũnda-inĩ wa Kĩmagajo Village, Sabasaba hakuhĩ na Kamahoa Girls Secondary School. Ũkome thayũ Henry Kang'ethe wa Ithaka. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Charles Mugokarugu kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa gatano mweri 4 mweri wa kanana kumana na ndwari ya kahinda karaya. Nĩ mũthuri wa Susan Mũringo Mugo. Nĩ ithe wa Wairimũ na Moniki, Agnes, Catherine na Guno, Karugu na Lucy, Wangari, Wanjũgũ, Michael na Angela, James na Mary, Lucy, Wanjikũ, Boniface na Julia. Atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania o mũthenya gwake mũciĩ Meili Village, Karatina, Nyĩrĩ County. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary mũthenya wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mitha ya mathiko ĩgakorwo St. Joseph Catholic Church, Meiri. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Meiri Village, Karatina. Charles Mugokarugu, thiaga thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lecho Wanjikũ Kuria. Ararutaga wĩra Nyamakĩma. Mwana wa mũtigaire Peter Kuria Gaciĩngũ na mĩrũ wa Ngeci Kuria. Nyina mũkũrũ nĩ Ruso wa Ngũi Kuria. Aciaranĩirwo na Wambui, Gaciĩngũ, Maina na Mwangi. Ararĩ mwarĩ mũthoni wa Bakari wa Mwangi, wa mama na Nancy wa Mbui kana nyina wa Mwangi. Mũtumia wa Ibrahim Mwangi wa Inaina kana Kanu. Nyina wa Bildad wa Inaina, Barrington Kuria na Brinton Williams Mwangi. Kũracemanio Gĩthũrai 45 na kwa mũciĩ Origel Rock, Kagwe nĩ ũndũ wa mahoya ũndũ ũmwe na kũharĩrĩria mathiko. Famĩlĩ ya Lecho Wanjikũ marahoya ũteithio wa kũhota kũrĩha mbere ya thibitarĩ. Ũteithio waku no ũtũmwo kũrĩ John Mwangi Mũrĩu kũhĩtũkĩra 0724 800 323. Koma thayũ Lecho Wanjikũ Kuria.
Nimukumenyithio gikuo kia Moridia wa Moyo wa Njohi kwao ni Ragati Village, Kafugi, Mathira, Nyeri County. Mori wa Mũtigairĩ wa Njohi Njogu na Mwendonire Charity wa Irimũ, nyina wa Njohi Gĩthĩnju wa Mũyũ, mori wa nyina na Mwendonire Nyatoro na Mwangi, Mũtigairĩ Njogu na Elder Lois Wanjiko na Mũtigairĩ Mwangi, Maina na Nyawĩra, Mũrĩmi na Njoki, Wanjũgũ na Kĩng'aũ, Mũtigairĩ Gĩcua na Wangũ. Family na arata nĩ maracemania kwa mũciĩ Ragati Village, Kafugi, thaa 10 hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary Karatina wena mweri 10 mweri wa kanana thaa 2 rũciũ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCA Ragati Church thaa 4 rũcinĩ. Thutha hurũkio kwa mũciĩ Ragati Village, Kafugi, Mathira. Mwarimũ Lydia wa Moyo wa Njohi, ũthiage thayũ. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Masejeri Kahũthũ kwao nĩ Gĩkororo Tourist Location, iria-inĩ location, Mathira East, Nyeri County. Mwarĩ wa Mr. and Mrs. Stephen wa Rũĩ Kahũthũ, nyina wa Stephen Kahũthũ, James Maina na Lecho wa Ngarĩ, mwarĩ wa nyina na Mũtigairĩ Joseph Maina, Susan wa Mbũi, Pauline wa Ngũi, Ann wa Njĩra, Patrick wa Shira, Jen Thura, Mwendonire Jina wa Ndia na Peter Mwangi, tatawe wa Mwaniki, Kahũthia, Shiro, Ndegwa, Tony, David na Ngenge. Family na arata maracemania kwa mũciĩ Gĩkororo thaa 10 hwaĩ-inĩ na Mathare North thinacara cia hwaĩ-inĩ, mahoya na kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary Karatina wena mweri 10 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwa mũciĩ Gĩkororo thaa 5 rũcinĩ. Masejeri Kahũthũ, thiaga thayũ. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Jane Kariuko Njagi wa Kieni Makutano Village, Mofo Sub-Location, Kieni North Location, Embu County. Mwari wa atigaire Habera Migwe na Alice Wagatũ, mũtumia wa Anthony Njagi Ndwiga, nyina wa Rose Nevis Nyawĩra na Isaia Ndwiga, iciciarawe wa Isaia Ndwiga Kemani, nyaciarawe wa Mũtigairĩ Kezia Gamwari, mũrũmũthani wa Alexander Mzami, mwarĩ wa nyina na John Mũtigairĩ Kariuki, Mũtigairĩ Jesse, Mary, Kathiro, Salome na Michere, maramwe wa David, John, Winfred, Mwendonire Emily, Dorothy, Mũrugi na Wanja, Mũihwa na tata wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Tumutumu Hospital Mortuary wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 1:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ Kieni Makutano, Embu thaa 4 rũcinĩ. Gĩthiage thayũ, Jane Kariuko Njagi. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa David Mwangi Njaboya kwao nĩ Gaba Kagwe Kiambu. Nĩ mũrũ wa atigaire Godfrey Njaboya na Margaret Wanjiko. Nĩ mũthuri wa Veronica Mwihaki. Nĩ ithe wa Mĩrũ Wanjiko Mberere, John Difa, Lucy wa Mbũi Ngũgĩ, Margaret Ngoiring'ang'a, Pauline Njeri Njenga, Henry Gĩthĩnji, Michael Bogwa, Cecilia Wairimũ Kĩmani na Helen Wangũi Mwangi. Maceranĩirwo na Mũthoni Bogwa, Mũtigairĩ Kabaya, Njeri, Ng'ang'a na Wangũi. Ararĩ guka na cũkũrũ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home wa kana mweri 10 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha na mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ Kagwe Gaba hakuhĩ na Kagwe Tea Factory thaa 4 rũcinĩ.
kũracemania gwake mũciĩ o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya ũndũ ũmwe na kũbanga mathiko. Thiaga thayũ David Mwangi Jaboya. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Pastor Farison Ibrahim Difa, mwana wa atigaire John Karaja Kago na Margaret Wairimu, mũthuri wa mũtigaire Jane Nyabra na Lydia Waithera, ithe wa Nicholas Rogo, mũtigaire Margaret Waithera, Joseph Kevogo, Agnes Jerry, Joyce Wagui, Susan Wajiro, Nicholas Mwangi, Margaret Wageshi, Rosarid Jerry, Solomon Rogo, Jotham Kago na Moses Masharia. Asiranirwo na atigaire Wagui, Kago, Juguna, Masharia, Shege, Thiongo na Nyabra. Muthoniwe wa Agnes Jerry na Bithon Mwangi. Gukawa aige na tushukuru. Kuracamanio Bruce Springs na gwake mũciĩ Nyanyeni Village thinacara cia hwainĩ. Mĩrũkaruto Montezuma Funeral Home Kafati Keno wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa rũcinĩ. Mahoya magakorwo Gatube Primary School. Mathiko nĩ gwake Nyanyeni Village, Kigumo, Murang'a County. Thiaga thayũ Pastor Farison Ibrahim Difa. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rosemary wa Tito Mũhingo wa Textile Stall 421. Nyina wa Ken Mũhingo wa Tito na Philip Moya wa Tito. Mwarĩ wa atigaire James Mũhingo Gĩthiomi na Priscilla Mũthoni Mũhingo. Aciranĩirwo na Charles Gĩthiomi, atigaire Bidan Moya na Beatrice Wajiro na Grace Wairimo, Eunice Waja, Lydia Kirigo, John Thenya na Zakaria Delito. Maramwe wa Dr. Lecho Gĩthiomi, Mary Moya, Mephias Wajiro Thenya na Teresia Wajiro Delito. Nĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Mĩrũkarutwo KU Memorial Funeral Home Aramithi mweri 10 mweri wa kanana thaa 1:30 rũcinĩ. Mahoya magakorwo New Breed City Chapel, Kiambu Road, thaa 3 ya rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery, Nairobi. Rosemary wa Tito Mũhingo, thiaga thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amerika wa Jacob Buthia kĩrĩa kĩonekanire mweri 2 mweri wa kanana thibitarĩ-inĩ ya Pope Benedict Hospital Nyahururu. Mwarĩ wa atigaire Wilson Shege Kamau na Phyllis wa Rũgũrũ Shege. Mũtumia wa Patrick Buthia, nyina wa Gabriel Shege, Francis Gĩcũhĩ, mũtigaire James Kamau, mũtigaire Peter Mwangi, Dr. James Gĩchane, Joseph Masharia na mũtigaire Gibson Wangara. Aciranĩirwo na mũtigaire James Kamau, Joseph Masharia, Gibson Wangara, mũtigaire Teresia Mũthoni na Veronica Jerry. Tata na cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio kwa Drumo Village, Sipiri Location, Laikipia County na Bruce Springs Hotel, Thika Road, thinacara cia hwainĩ. Mwĩrũkarutwo Sipiri Funeral Home kwa George Mochari wa gatatũ mweri 9 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa Drumo Village thaa 4:30 rũcinĩ. Ũkome thayũ Amerika wa Jacob Buthia. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa CPA Moses Michael Kago Mũkunya wa Kago Mũkunya and Associates kĩrĩa kĩonekanire mweri 4 mweri wa kanana.
mwana wa mũtigaire Isaac Mũkunya-Kago na Rebeka wa mũciĩ Mũkunya, mũthuri wa Ann Kagũre-Kago wa Gesro ED Center, ithe wa Timothy Mwangi-Kago kana Joe, Catherine wa mũciĩ Kago, Caroline wa Mũyũ-Kago na Stephen wa Shira-Kago. Aciaranĩirwo na Ishmael Thobe Mũkunya na Geige, ararĩ guka na mama wa aingĩ. Kũracemania mũthenya gwake mũciĩ South Sea Estate, Nairobi, United Akiba 100 Court, thaa 10 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Funeral Home, Thika Road, wa gatano mweri 11 mweri wa kanana, thaa 1 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Muiga Farm, Nyeri County, thaa 4 rũcinĩ. CPA Moses Michael Kago Mũkunya, thiaga thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Mũthoni Maina, mwarĩ wa atigaire Samoro wa Njohi Mengo na Charity Nyambra, mũtumia wa Amos Maina Ndirango wa USA, nyina wa Samoro wa Njohi na Ian Duncan Ndirango. Aciaranĩirwo na Godfrey Jaraba, mũtigaire Florence Wambui, Pirito wa Jiko, Nancy wa Kĩro na David Mwaniki. Mwarĩ mũthoni wa mũtigaire Stanley Ndirango wa Mbogo na Virginia Nyawĩra. Sister Inooro wa Zakari wa Mbogo, Rosemary Mobi, mũtigaire Lawrence wa Home, Peter Gĩcaro, George Keng'ori, Patrick Gethaiga na Andrew Ndegwa. Andũ maracemania kwa mũcika Nderendu Mũng'aria o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Outspan Hospital Mortuary Nyeri, wa gatano mweri 11 mweri wa kanana, thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Nderendu Mũng'aria Sublocation, Agothi Location, Teto Sub-County, Nyeri County, thaa 5 rũcinĩ. Jane Mũthoni Maina, ũthiage thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Susan Waithira Kamau kana wa Pius, mwarĩ wa atigaire Jason Ng'ang'a na Elizabeth Wanja, mũtumia wa mũtigaire Peter Kamau Gatuge, nyina wa Pius Thega wa Florida USA, Jacinta Thira wa Kamũkombi-inĩ kĩa Rũtara, Scholastica Wanja wa Ngaru kĩa Mwenja na Paul Ng'ang'a wa Gatura. Nyacerawe wa Masu wa irimu wa Florida USA, Millicent Duta mwarimu wa kĩa Rũtara Primary, Anthony Meano wa Ngaru kĩa Mwenja na mũtigaire John Wainaina. Aciaranĩirwo na Samora Kamau, Joseph Gomi, Jedida Wajiro, Francis Mwangi, Perina Mũthoni, Janet Wangui na mũtigaire Sara Wanjiko a Naikuru. Andũ maracemania gwake Gatura. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Teaching and Referral Funeral Home, wa kana mweri 10 mweri wa kanana, thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Christ the King, Gatura Catholic, thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake Gatura, Gatanga. Susan Waithira Kamau kana wa Pius, thiaga thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ann Waithira Kogi, nĩ mũtumia wa Peter Kogi Karuri, mwana wa atigaire David Gĩthang'a na Esther Ngina, mwarĩ mũthoni wa Stanley Karuri na Recho Mũthoni. Nĩ nyina wa Recho na Boni Ngugi, Stanley na David Kogi. Aciaranĩirwo na Janet, Grace, Betty na Edonire Jerry, Njoki na Wanjikũ. Maramue wa Mũng'are, Maina, Nyaga na Consolata, Kirigo, Kagwamba, Kafiga na Nancy. Kũracemania o mũthenya PCA Kahawa West, thinacara cia hwaĩ-inĩ na kwa mũcihĩrĩga Village,
thaa 11 cia hwaini kuhoya na kuharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Teaching and Referral Mortuary wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 1 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwao Hĩrĩga Village, Ngorono Location, Nyeri County thaa 4 rũcinĩ. Ann Waithera Kogi, thiaga thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Nicholas Kamande, ũrĩa warutaga wĩra Uchumi Supermarket. Nĩ mũriũ wa atigaire Paul Burokenothia na Abigail Wangui. Nĩ mũthuri wa Pauline Jerry Kamande. Nĩ ithe wa Patrick Boro, Luso Wangui, Joseph Waweru, Moses Kimani, Mary Nyambura, Peter Ndung'u na Timothy Kehoria. Aciranĩirwo na mũtigaire Monica Wambui wa Ithaka. Nĩ guka wa ciana nyingĩ. Andũ maracemania gwake Gĩthioro Village kia Waihiga o mũthenya kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoye Funeral Home Thika wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 1 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Sacred Heart of Christ Catholic kia Waihiga thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩthioro Village kia Waihiga Kĩhumbu-inĩ Location, Gatanga Sub-County, Murang'a County. John Nicholas Kamande, thiaga thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wangari Kimani. Nĩ mwarĩ wa Mũgeci na nyina mũnyinyi nĩ Waithera, mũtumia wa Stephen Kimani, nyina wa Rona Nyambura, Owen Njihia na Precious Mũgeci, mwarĩ wa nyina na Nyambura Wambui, Jerry mũtigaire Mũrugi, Mwangi, Kamau, Beth na Kagai, mwarĩ wa ithe na Mwangi, Mũgai, Kagai, Kimani, Njuguna, Maina, Kamau, Amos, Nyambura na Kĩguoya. Family na arata maracemania Dominion House, Nairobi o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Mortuary Thika Road wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Gacĩra gĩa Catholic Church thaa 5 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Gathima Village, Gacĩra gĩa Kandara Murang'a kwambĩrĩria thaa 5 rũcinĩ. Thiaga thayũ, Jane Wangari Kimani. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Wanyaga Gacĩra, kĩrĩa kĩonekanire mweri 3 mweri wa kanana. Mũriũ wa mũtigaire Jonam Gacĩra Thieri na Teresa Gacĩra. Aciranĩirwo na Wairimũ Gacĩra, Esther Gacĩra na John Thieri. Maramuoya wa Moses Kimathi, Peter Kariuki na Harry Felix. Ararĩ cousin, mama na mũrata wa aingĩ. Kũracemanio kwa mami wao South B, Golden Gate Drive thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ kũharĩrĩria mathiko marĩa mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Wanyaga, hurũka thayũ. Nĩmũkũmenyithio gĩkuũ kĩa retired elder Richard Gaitadegwa wa PCA Gaikundo Village. Mwana wa atigaire Zakaria Ndegwa Gaita na Nancy Duta na Saloma Wangeci. Mũthuri wa mũtigaire Nyambura na Alice Muthoni. Ithe wa Clement Ndegwa, James Kirago na Masu Wangui Mwai. Aciranĩirwo na Jane Jerry, mũtigaire Rose Wanjiro, Irene Nyambura, Lucas Washanga na mũtigaire Jennifer Wangari. Nĩ ithe ũmwe na mũtigaire Wanjiro, Gaita, mũtigaire Gathuku, Wairimũ na Nyambura. Ici ciarabe wa Wakarĩndĩ, Wanjiko na Mwai. Guka wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkũrũ-inĩ Sub-County Mortuary wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 3 rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Gaikundo
thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake mbarĩ ya Ndega Gaikundo. Retired Elder Richard Gaita Ndegwa, thiaga thayũ. Nimukamanyithio gĩkuũ kĩa Josephine Wangari Mwangi. Nĩ mwarĩ wa atigaire na Hanson Mwangi na Mary Njeri Mwangi. Nĩ mwarĩ wa nyina na David Macharia, Salmo Wanjiro, Lydia Wambui, Patrick Njuguna, mũtigaire Frida Wathio, Ivan Ng'endo, Wilson Kahuria, Elizabeth Gathoni na Jennifer Murugi. Family na arata maracemania kwa mũcika Macharia nĩ ũndũ wa kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũrang'a Level 5 Hospital Mortuary aramithi mweri 10 mweri wa kanana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa Ndũrũ Farm Kamacharia, Mũrang'a County. Thiaga thayũ, Josephine Wangari Mwangi. Nimukamanyithio gĩkuũ gĩa Cyrus Munyori Mũkenye kĩrĩa kĩonekanire mweri 2 mweri wa kanana kumana na mũtino wa barabara. Nĩ mũriũ wa Michael Mũkenye Ngofu na Perpetual Wangari Mũkenye. Maciaranĩirwo na Edwin Ngofu, Gloria Njoki na Naomi Wairimu. Nĩ mama wa Asha Taji Kiama na angĩ aingĩ. Nĩ cousin ya Lawrence Ngofu Mwangi kana wa Matha na Humphrey Mũturi wa USA na angĩ aingĩ. Kũracemania gwa aciari yake Kĩno hakuhĩ na Samsa Water na kwa mũciĩ Kariũa. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Kabati wa gatano mweri 11 mweri wa kanana thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwa ithe Kariũa Village, Roach Location, Mũrang'a County. Hurũka ũhoro Cyrus Munyori Mũkenye. Nimukamanyithio gĩkuũ kĩa Mark Kĩmani Gakinya wa Everbest Moro kĩrĩa kĩonekanire mweri 4 mweri wa kanana. Nĩ mwana wa Daniel Gakinya na Joyce Wambui Gakinya. Nĩ mũrũ wa nyina na Timothy Mwangi Gakinya. Nĩ kaguka ka mũtigaire Elisa Van Geruro kana Matindiri na mũtigaire Jeffrey Kĩmani Kairũ wa Rũmwe Njoro. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Everbest o mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩrĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo St. Joseph Mortuary Moro mũthenya wa Jumaa tarĩki 11 mweri wa kanana. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wao Valley Farm Moro. Koma thayũ Mark Kĩmani Gakinya. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Hello guys, saseni, naitwa Ruth Nduku. Karibu Golden Dream Land Limited. Tuko Malindi actually. Wako na the best lands in the best places. You can come, you can see for yourselves. Kama we ni Gen Z, millennial, usiogope kuinvest. This is the right time to invest. Come to Malindi. Climate is very favorable. Atika kulima, kupanda, kujenga, everything iko sawa. Thogora ne girigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, gorofa ya 3. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Mobile wallets nĩ iteithĩtie kũhũthia mĩrĩhĩre ya bills ta mortgages, roni, marĩhi ma nyũmba kana rent na internet. So wakati sina float, mimi ngia pale nachukua boost ya biashara na imenisaidia sana kupiga biashara Jack Mazi. Download the M-Pesa business app or dial
*234# leo ufanye biz na ikuwe non-stop. Excuse me, ni wirirageria gucera thi cia nanja guthomera kuo kuruta wira kuhura biashara ona kana gwetha urigiti wa ikero cia iguru no ukarigwo ukwanjia ku riu horera tondu SY Voyage Africa Limited ni maguteithagiriria maundu-ini megie passport, visa, documentation na facilitation. Macerere Westlands, Mirage Towers, Mezzanine 1, Suite 16, kurigania na Hotel Kempinski. Thimone 0113-512-757 and 0113-348-689. SY Voyage Africa Limited, showing you the way. Tweria tafarira ikarago kiroraga maundu maria marabatarania niguo mundu atonye tafarira-ini ya waki wa nyumba niguo gutigirira ni urahingia maundu mothe. Ora *832# kanocerere www.bomayangu.to.ke ucoke wikire ciringi 200 ta mbeca cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere. Boma Yangu is a government affordable housing project. Kwigwatira skiza kodi ya rwimbo abotige guthie no kaundu kanini ukwoya thimu yaku uhihinye *812*789#. Inooro ni mucie wa aini othe. Ahorete maita matano kai hihi kwina gathina. Hello Pragia kuhariria mwana to githomo psychologically as well gwikaragia mwana thi ukamuonia bata wa mitaratara ya githomo. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ni shesheni ya Inooro TV. This is where you're throwing money down the drain. How? On this cleaning product. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners flow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Mami, rewe, iria ciaku ci cama. Hĩndĩ ciothe ũrugĩte, irio icio ciaku cikoragwo cina cama. Gũtirĩ kĩndũ ũkĩragia. Na we ndũrĩ wacenjia mũrugĩre. To kũiganania indo ciothe. Atĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Mũtumia wothe akĩrugĩra ciana ciake cirugagĩra na wendo. Ũguo nĩ kuuga, rĩu wendo ũcio nĩguo ũtũmaga irio igĩe cama. Karĩ kĩnyuĩ mũtaranjĩtĩkia. Wendo wa mami nĩ ũtũmaga irio cigĩe cama. Nĩ ũkũmenyaga Brittany aroka. Nĩkĩo thondekire tũirio. Tondũ rĩu we nĩ ũĩ nĩ nyendete kũrĩa. Shiristi niki ndira guthodekaire irio icio mami umenye hindi yo Prita ndarĩire na nikio ngumurugagĩra nake nĩ ta irio icio cikumwetetaga na nikio atangĩhota kũmĩrĩria gũikara mũciĩ kwa Ruthura ona wega inuke ndĩraigua wega mũno mwĩ haha niĩ ndirakena kaingĩ ndihotaga kũmuonia wendo aca na ngwĩciria nikio ndĩraigua ũũ twagĩtete gũikara hamwe Tekerai mahetia macio. Mami,
nĩ ngũkwagĩte mũno. Harĩ kĩ kĩratũma njigue ũyũ hana ũtukũ wa mũico twĩna inyuĩ. Reke niĩ ndĩmuonie wendo nginya njiganĩre, tondũ rũciũ no kũhotekeke thigari ikorwo ikĩnduĩra cira wa kũgeria kũũraga mwana mũnini. Ũndũ ndũwĩyo ahota kũngĩra na makorwo makĩnjeheria gũkũ mũciĩ, tondũ rĩu riboti no cionanie ndĩna mahĩtia. Niĩ ndĩraigua ũyũ hana ũtukũ wa mũico twĩna ciana ciakwa. Rĩu niĩ ngwĩka atĩa nĩgetha ndige kũigua ũũ? Ngai wakwa, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa ega magaturithio hĩndĩ ciothe? Njĩra, karĩ kĩo ũtamateithũraga? Niĩ nĩndĩretigĩra gũtwarwo njera, na rĩu niĩ nĩngũkwĩra gĩtũmi. Ndĩrĩ ndagĩa ihinda na ciana ici kuma cirĩ nini, twacemanirie nao thutha wa kũgimara. Ndiagĩte na ihinda rĩnene rĩa gũkorwo ndĩ nao, no rĩu me haha. Niĩ ndagũthaitha, niĩ ndikwenda gũkorwo ngĩũranwo nao rĩngĩ. Ndũgetĩkĩre thiĩ njera, nĩtũkũranwo nao. Mami! Aha, sawa. Nĩngũkwĩra gĩtũmi gĩa kũrĩra. Nĩndĩretigĩra gũcoka njera rĩa kerĩ. No ũrĩrora kairĩtu gakwa. Aca, mamu ndũgecirie ũguo, tondũ gũtirĩ ũndũ ta ũcio kũhanĩka. Mairĩtu waku e gũkũ, ũndũ ũcio ndũkũhanĩka. Ndingĩtĩkĩra mũndũ agũturithie ngoro. Gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ. Purita, ndagũthaitha mũrorage. Ũrorage mwarĩ wa nyũkwa. Mami, gũtirĩ ũndũ gũkũhanĩkĩra. Gũtirĩ kũndũ ũgũthiĩ. Ũikara na ithuĩ, niĩ twĩna Shiristi. Peter, Karani. Karani wiokira. Kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Ũhoro wa rũcinĩ. Karani, na kaĩ Peter ekũ? Nĩendete gũkĩra tene na nĩokaga kũrĩa kĩanda. No niĩ ndirĩ ndĩramuona. Na ndamũrora ndiramuona haha. Kaĩ Peter enakũ? Mami, kaĩ ũriganĩirwo nĩ niĩ? Mami, rĩu ona ndũndirikanaga. Kuma hĩndĩ ĩrĩa we ũkire haha, watinda ũkĩũrĩrĩria Purita, niĩ ndũngĩnjũrĩrĩria. Ndũngĩhota gũikara ũhoreire. Nĩ kũremwo ũremagwo. We nĩ wĩ wega atĩ nĩngwĩragwo ngwendete mũno, no nawe nĩwagĩrĩire kũmenya rĩmwe nĩ ndĩ itherũ. Nĩwanyita? Haya, nĩndetĩkĩra niĩ ndikwaririe kwa ihinda. Haya, we kĩnjĩre, njorua ya cricket, Karani wa Ruthra, mũriũ wakwa nyendete, kwĩrwo atĩa? Kamwana gaku gatirĩ na thĩna, mami. Ũkũragia ũhoro wĩgiĩ Purita? Ira Purita nĩaraiguaga agĩte mamu wao mũno, ararĩ na ihoru. Araugaga atĩ tata Saria ahota gũkorwo nĩ aragerera ihinda rĩritũ. Koguo ndĩrona wega ndĩmũtware kwao hota kũigua wega. Niĩ nĩngũmũcokia. Karani, rĩu niĩ no ngwĩre ũndũ? Purita to mũirĩtu mwega, nĩ mũtumia mwega, na ningĩ kairĩtu kega ka mũciĩ ũyũ. Nĩakoragwo kũmenyerera ngwatanĩro, na to ũguo nĩahingagia wĩigĩrĩrĩki wake. Niĩ ndirĩ ndona atiganĩirie wĩigĩrĩrĩki wake. Ngwĩciria nĩtwahĩtagia. Ũrĩa ithuĩ tuoyaga Purita, ũguo tiguo akoragwo ahana. Wegeria kũnyita. Mami,
we ndũrĩ wona ũru wake. Ũtũraga ugaga atĩ nĩ mũndũ mwega. We wĩ mami na nĩ ngũĩ. Ndũrĩ ũru wake ũngĩthikĩrĩria. We onariganĩrwo nĩ macio mothe. Ndĩ mũhũtu mũno tũrarĩa kĩ? Ũkwaga kũrĩa breakfast nĩ tondũ wa kĩ? We amba ũthiĩ ũgethambe. Nĩ ũgũkora ndathondeka breakfast. Niĩ ndirenda gwĩthamba. Ndĩrenda kũrĩa breakfast. Aca. Gũkũ gwakwa gũtirĩ breakfast ĩkũrĩrĩrwo rĩrĩ. Niĩ nĩ ndarega. Ndauga wĩthambe. Ũcoke ũgĩre breakfast. We wĩ nama? Niĩ ndĩ nama. Mami we. Rĩmwe ndũthikagĩrĩria. Ngai wakwa nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Nginya kũrĩa Karani mataraiguanaga na Prita nĩ maraiguana thikũ ici. Niĩ nĩ ndĩragũcokeria ngatho. Na nĩ ngũkũhoya ũmatũrie hamwe na gĩkeno. Ngai wakwa, ndũkanetĩkĩre ciana ciakwa cikorwo cina ihoru. Na ũreke maikare hamwe. Join, dial *844# and download the Vuma app now. Load cash to your wallet through Vuma agents or your bank, or go to your nearest KCB bank branch, ATM, or agent. Let your money flow with Vuma. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Hii ni uwi Dairy Meal ya gĩkĩro kĩega nĩ ĩbatiĩ gũteithĩrĩria kuongerera iria ng'ombe-inĩ yaku kwa ihinda iraya na ĩgateithĩrĩria kũrũa na mĩrimũ ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Hũthĩra Max Pro Plus Dairy Meal nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Pro Plus Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haitawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Rĩu cai wa andũ othe nĩ mũharĩrĩku. Na rĩu tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũkũnyua twĩ hamwe tũrĩ ithuothe. Reke thiĩ ngamwĩte. Nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩguo Sristi, Prita mwena kũ? Prita, Sristi mena kũ? Matakĩrĩ nginya rumu-inĩ yao. Ona mũrango nĩ mũhinge. Ngai mena kũ? Gwĩciria Savia nĩ aramenya. Janki, nĩkĩ kĩratũma ũrĩre? Ũrarĩrio nĩkĩ tata Janki? Kaĩ thigari cioka? Atĩ? Borithi? Reke moke.
Nĩndigwĩtĩkĩra makue mami. Nĩngũnanga mahĩndĩ mao. Mami, thikĩrĩria, nĩtũrei. Celesti, aca mwendwa, gũtirĩ na thigari. Nũrarĩrio nĩkĩ? Nĩndahoteka. Niĩ nĩndaigua ndahoteka mũno thutha wa kũmona mũrĩ atatũ. Kũringana na ũrĩa inyuĩ mwĩgũkomete, mũkuonekaga ta mũtekwendaga mũkorwo mũgĩtigana ona hanini. Ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno. Nĩ mwanjĩkĩra hinya. Inyuĩ nĩmũĩ nĩ kũrĩ andũ oru. Kũrĩ andũ matendaga andũ angĩ makenanĩre hamwe. Magiragĩra mangĩhota nĩgetha mamathũkĩrie gĩkeno kĩao. Maũndũ mao mothe marehetwo nĩ thuti. Ithe tiguo ũrĩa matuĩkire noguo tũkũmeka. Thuti ũcio niĩ ndĩendaga gũkorwo ngĩciteania. Na ithuĩ matiraiga atĩ thuti icio ciarĩ na thumu. Niĩ ndirĩ nacio. Hatirĩ na thĩna. Kĩndicire tũrĩra kana nĩ ngũkua. Nĩ mũkũmenya Njakira ũndũ etigagĩra. Janki, eterera. Kaĩ ũragũrũka ũkatũthiĩ. Tata Janki, nĩkĩ kĩratũma wĩke ũũ rũcinĩ rũrũ? Ndagũthaitha, we rĩu ndũgeke ũũ. Negera. Celesti. Niĩ ndũkanjĩte. Celesti. Ndakũrwo cirehe. Gũtirĩ mũndũ ũgũciria. Ndakũra nĩ ngũthiĩ gũcite. Nĩguo. Janki wehorera. No ũkorwo thuti icio nĩndekĩrire kĩndũ gĩakĩrĩtie thikũ. Nĩkĩ kĩũru? Na nĩkĩo ciarĩ na thumu. Mwendwa, iwe ndũĩ. Mama nĩwĩte mwarĩ wa maitũ. Na akoragwo mũrata wakwa mũno. Nĩkĩ ngwĩre. Nĩanjĩrire ũndũ ũmwe wa bamĩrĩ ĩno yake. Akĩnyonia wendo mũingĩ na akĩnyonania na inyuĩ. Ahete airĩtu athaka. Ĩrĩ thigari gĩcoka imũnyite. Tũtingĩhota gũikara gũkũ rĩngĩ. Nĩkĩ ngwĩre ma. Nĩ gũkũha no ngwĩrĩire nyũmba. Ndingĩthiĩ na mbere gũikara gũkũ. Nĩũĩ ngoro yakwa wega. Celesti. Mama wanyu angĩnjeherera. Niĩ ndikuona ta ingĩthiĩ na mbere na gũtũũra. We njĩtĩkia. Niĩ ndingĩenda kwĩherera nĩ mama wanyu ona hanini. Rĩu nĩkĩ ũrauga nengera mũkebe? Kaĩ we ũragũrũka? Nĩkĩ rĩu ũreka? Reke niĩ ngwĩre Saria. Thaa ici rĩu niĩ tũrimũ ndĩraria. Nĩ ngũkuonia. Nĩtũrageria gũtuonia tata Janki. Thuti citiarĩ na thumu. Sharime na Mahira nĩmanjĩrĩte ũhoro ũyũ. Thuti icio nĩo mongereire thumu. No hatirĩ bata wa kũgeria rĩngĩ. We ndũkarĩe. Ũguo nĩguo ndĩrageria kũmuonia. Thuti iria thondekete itirĩ na thumu. Itirĩ na thumu. Thuti ici no cikorwo citarĩ na thĩna. No menye Mahira na Sharini nĩcio marĩire. No menye Sharini nĩarwarire. Rĩu ithuĩ tũngĩhota atĩa kũmenya thuti icio citarĩ na thumu? Na ningĩ tũngĩhota atĩa kuona ni Sharini na Mahira nĩo maciĩkĩrire thumu? Mũikare mũkĩmenyaga atĩ tũtirĩ na wĩira wa kũigana. Ndĩrauga kũrĩa thuti ici citigũkorwo cigĩtũteithia ona hanini. Ũguo nĩguo ndĩrenda ndĩmuonie. Saria ndangĩthondeka thuti ici na thumu. Tata Janki, ithuĩ nĩtũĩ. Na nĩkĩ kĩratũma ũtuonie? Werekia. Celesti ũthaka nĩ ũkũmĩra. We nengera. Nĩ sori mũno. Nĩ ciaitĩka. No mũtikamake. Nĩ ngũhura haha. Janki, rĩu nĩndona nĩwambĩrĩria kũgũrũka. Rĩu nĩkĩ kĩratũma wĩtuanie ũũ? Prita uga atĩa? Kaĩ we ũtanamũigua? Thuti iria nĩndathondekete citirarĩ na thumu ona mũnini. Sharini mena Mahira o rĩu nĩo mekĩrire thumu. Hau nĩ atĩa ũtaranyita? Ndĩona itinona ikanga. Rĩu ndĩrenda ũnjĩre. Ndĩmona mahoti atĩa kũruta thuti icio na magĩciĩkĩra thumu. Ona nĩ weyonera thuti icio itingĩhota kwenyũranio. Thuti ici niĩ ticio ndarĩire. Koguo thuti iria mami athondekete ticio ndarĩire. No niĩ nĩnjũĩ ndũngĩka ũndũ ta ũcio. Rĩu ta njĩra thuti icio cingĩretia thumu ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka. Niĩ ndakarĩte mũno. Mami, niĩ ndĩreciria atĩ ingĩkĩrĩra Mahira na Sharini thumu makue othe. Andũ acio matiagĩrĩire kũrekerwo. We tumia, tondũ thuti iria ndarĩire ticio mami athondekete. Mami, ticio ndarĩire. Thuti iria ndanegerirwo citihanene na iria we ũthondekaga. He kĩndũ thuti icio ciagaga. No ririkane ũkĩnjĩra atĩ hena kĩndũ wongereire. Thuti-inĩ icio hatiarĩ. Na kuga atĩ ti iria wathondekete. Mami, thuti iria we wathondekete icio ticio manengerire ndĩe. Mahĩire thuti ingĩ. Eterera. Prita, nĩkĩ kĩratũma warie ũũ thaa ici? Tũrarĩrĩria ũhoro wa ira. Nĩ cia Ramona. Thuti iria Ramona athondekete. Nĩ kuga tũtaneka igongona. Mahira nĩ acenjanĩtie thuti icio na iria mamu warehete.
Brita nĩ te mũtukanĩre twiti nĩ iracenjanirio. Na Brita we nĩ ugĩte atĩ Sharini na Mahire maigire atĩ nĩo mekĩrĩte thumu na mekĩrĩte thwitiro mamu wanyu arehete. Airetu acio erĩ nĩ makoragwo marĩ ogĩ mũno. Maranjĩraga ũhoro ũcio nĩgetha niĩ ngorwo ngĩtukanĩrwo na ndigathuthurie. Marenda andĩcire atĩ thwiti cia mami nĩcio mongereire thumu. Na ũndũ ũcio rĩu nĩ ũngĩrakorirwo gĩtũritũhĩra mũno tondũ tũtingĩrahotire kuonania thwiti iria mami athondekete citiarĩ na thumu. Inya mũtirona ũguo nĩguo marendaga. Nĩ ndanyita maũndũ mothe. Ramona ũcio nĩwe wathondekire thwiti agĩcoka agĩciĩkĩra thumu. Endaga gũteithia Mahira na to ũguo aconorithie Brita. Endaga Mahira akuhĩrĩrie Karani na nĩkĩo Ramona ekire maũndũ macio magwĩkĩra thwiti thumu. Ramona endaga gũconorithia Brita. Ũguo nĩguo endaga. Aca mami ekĩte ũũ na nĩgetha tũingĩrie mathĩna-inĩ. No ũmenye ona Sharini arauga atĩ niĩ ndĩna mahĩtia. Arĩa andũ othe atĩ niĩ ndendaga kũmũragĩra mwana wake ũrĩa ũtarĩ ũraciarwo. Niĩ no njĩke ũguo? Niĩ rĩu ona ndiranyita tondũ rĩu Sharini onake nĩ ararĩire thwiti icio. Rĩu we nĩ arakorirwo kĩiga ũgwati-inĩ mũnene. Arekaga ũguo nĩguo atũikio ũgwati-inĩ. Arĩire rĩ? Ndagĩtarĩ arĩkĩtie kũingĩra nĩgetha akorwo akĩndora. Nĩamenyaga wega atĩ ona arĩa thumu ndagĩtarĩ nĩ agũkorwo akĩmũtangĩkĩra. Nĩamenyaga wega atĩ thumu ũcio ndũngĩkorwo wa mwĩka ũndũ. Nĩamenyaga ũrĩa areka nĩguo era andũ atĩ nĩarĩte thumu makorwo makĩmwĩtĩkia nake mami akorwo thĩna-inĩ. Ũcio nĩguo mũbango. Ũndũ ũcio nĩ maũbangĩte wega. Korwo niĩ ndinoya mũkebe ũyũ ũrĩa uma na tata Janki arabu ũgwe ithuĩ tũtingĩamenya. Rĩu ũndũ ũyũ ũngĩkorwo wĩ thiri nginya rĩ? Njĩra kwaria ma. Brita nĩ akoragwo akĩmenya thwiti iria niĩ thondekaga. Nĩoĩ korwo we ndanaririkana atĩ niĩ nĩndongereire matunda maingĩ. Rĩu ithuĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkamenya ũma ũrĩa twamenya thaa ici. Thwiti iria nĩndathondekete citiarĩ na thumu. Thwiti iria ciarĩ na thumu ciathondeketwo nĩ mũndũ ũngĩ. Na niĩ ndũtwĩraga maũndũ mahanĩkaga kwa wega. Koguo ũndũ ũrĩa ũkũhanĩkĩire ũmũthĩ nĩ kwa wega. Thwiti icio ithuĩ nĩ tũciheaga Ngai. Ndĩna ma nĩ egũkorwo agĩtũteithĩrĩria ũhoro-inĩ ũyũ. Ũma wĩgiĩ Sharini mena Mahira nĩ ũgũkorwo ũkiumbũranio. Ndagũthaitha wenjĩtĩkia. Nĩnyonete Ngai agĩtũteithia. Koguo na rita rĩrĩ nĩ egũtũteithia. Weterera nĩ ũkuona. Tũkuona wĩra na wehererio thitango. nĩ icanjama na ndũhio kuma kabati-inĩ itũ ya tabarĩra cia thinema iria wendete. O mũthenya wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ thandĩ cia ũrirũ wa wendo. Ũtũrire mwana kwĩ mamu wanyu na wamũtiga kũu. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndumũrano na ngahĩha cia mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu nĩ ihinda rĩa gwĩtua ta actress na wĩtue biũ ũndũ ũngĩheo wĩra kwambia sasa. O mũthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ ndũngĩmenya mathĩna marĩa andũ arĩa angĩ mahĩtũkagĩra. Rich Kid ĩno ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV. Ndũkahĩtũkuo. Thwiti iria mamu wa Mahira arehete nĩcio ciarĩ na thumu. Cingĩkorwo ciĩkũ? Nĩndamenya cimo cikwaruthura. Acio makoragwo marĩ andũ ogĩ. Rĩu inyuĩ mũtikamake. Niĩ nĩndĩramenya atĩ no makorwo macihithĩte wega. Niĩ ngwĩka ũũ gũthimo cikwaruthura na nĩgetha ahote gũthuthuria rumu yake wega. Niĩ ndĩna ma ndarora wega ndikwaga kuona thwiti cigana ũna. Na rĩu ithuĩ nĩtũkuona wĩira. Ũmenye rĩu niĩ ndona thwiti icio Shiristi nĩngũkũhũrĩra na ithuĩ twĩke ũndũ ũmwe kũmũmbũrania. Niĩ nĩndĩrenda mũno makorwo magĩthiĩ njera. Koguo Sharini mena Mahira no mũhaka maumbũranio.
Niki kiu. No e hau. No osio. Charlene newe.